ithu ndakwe ngari te Njoroge umuririkanagie ni rabatara beturu umuririkanagie ni urabatara guthie na uri nduthia na matatu hindi mwe Njoroge witu ndi sukari wagite muno Kenya hindi ndiwe wa hi wari na wari na miaka igana hindi sukari wagite muno na ni ndirikanaga ni andu makiuga riu turenyuaga curu andu aria twari nao ndamerire nie nderetwo na curu na ndi uthuire na ni ndinginyua curu tondu kwaria twaia gwi curu kigieta ukiriundu Njoroge kiriundu kiarugagwo gigekio gacumbi kana igata kiu nikio mwanyua tondu gutire sukari Njoroge ngimera nie ndinyuaga cai wina sukari makinjurio kuruta sukari kuna wagite bururi wothe ngimera nie Ngai wakwa ndakanjagira o kuria riutaga sukari ni ndehage kai huru ria utaga nyamaku na mugaterikirera Elija na riu riari rimwe kautagikia ihuru ringirireiaga sukari andu karikagira rikandehera ngimera nie ndinyuaga cai wina sukari Njoroge tareke ngwire nie ndathire supermarket ngikora andu makiuga gutire sukari ni uthirire nie ngithie kaunta-ini kuria kuigagwo sukari ndakorire muruti umwe wa wira akihitha sukari hari iguru na ngimwirorera akiwiga auma athi uguo nani ngihaimba ngiruta sukari ngithie ayaya o hari uramuona ndiramuona Ngai ataimithiri o hari arahitha ni ndirona ndaurutire ngithie hari kaunta-ini ngiria andu manjuragia we waruta sukari ku ngimera guku kwina sukari mafio tondu waki wa nie ndina matua ati muturire utigwo nguikara nie Satan ndekuhinya kihinya aria angi asa nie ndina Ngai munene na tuoke Ngai kirauga atiriri nginya thiini wa Zaburi 7 verse number 19 ati hindi ya mwanangi kuri ithui Ngai ni arituhithaga na riria kwagia ng'aragu-ri Ngai ari makaga cua twina irio cia kuigana na turiria nginya tukahuna Njoroge korwo twanyita ciĩranĩro cia Ngai ni na amina na ni noru ciurite utonga ciurite maundu manene Daudi arauga thiini wa Psalms 118 ati ni ndigukua ni ngutura muo nigetha ng'anage mawiko ma Jehova hindi warariria murimu arariria mathina maria maramuonia riu tukwerekeirie haria nake akamera hau ndirakinya ni ndina Ngai uria hunduraga thabari cia andu ni ndina Ngai uria uga ni guturwo kuri aria meritwo ni makue Danieli nake akauga thiini wa Danieli 5 mweri wa 12 Ngai ni ahete Danieli hinya wa kurogora nginya aria marogetwo oguo nginya aria mauga ni arogeri Danieli 5:12 irauga kwi hinya urogoraga aria marogetwo na wi thiini wa andu aria mena roho wa Ngai oguo gwi kundu turathii na no tukinye Daudi akauga Ngai arutaga muthini kiara-ini akamurathima akamwambararia marianagire na nene niki kingituma twage kunyita ciĩranĩro ta ici Esta Ngai aramurathime mwana wa ndigwa mwana ũtaretwo nginya nĩ aciari agatuĩka marikia oguo mundu ni atige gwithura ati ni ndire andu aitu tondu mangikunyita guoko Ngai no akunyite guoko no thie kuria urathi mundu uria watuire haria thiini wa Johana 5 kibare tuire kibare-ini haria iria-ini ria Bethisaida mandiko mauga miaka 38 no riria Jesu okire amurie ni ukwenda kuhona kienjie kumwe uhoro wa mbari ciao uria ciamutiganĩirie uria andu miaka iyo matokaga kumurora Jesu akimuria na ti uguo ndakuria kiuria gwakwa no kimwe ni ukwenda kuhona akiuna muthurie na turugano tuingi muno na tu nituo twina tuo mbere ya Ngai ni Ngai ndiathomire ni Ngai korwo ndakinyire ona ingire na kina no wakwirire kiu nikio kingi gutwara hau urimu ni utumite andu ingi muno marathimwo Kenya na githomo ni gitumite andu ingi muno marathimwo oguo Ngai arathimaga uria uri na makinya makwa oguo andu ni metikire tumurikirwo nigetha tukinye kirathimo-ini gitu oguo turirikanie Ngai na tutikareke ahuruke nginya ria turiuma nyumba tene hapana na kwigwatira ugathi ukihutagia ciene ndukinyagira kinyira ndutie no kuiguru mwathani amenye uria gwika Ngai witu ni mwihokeku na etagwo covenant keeping God Ngai uhingagia ciĩranĩro amen etagwo Bishop Francis Muiruri
na wakuma kuria kwa Holiness of Christ Church mwena wa Ndigwa. Kiugo ni kiega wakarindi munene witu arauga atiriri leo you are speaking to me, agacoka akauga hallelujah, na niĩ ngauga amen. Karocia akauga kabisa umuthi gwiciria kiugo mahuang'ari Queen Malda Maslin Njoroge ayothe nĩ arĩa ndĩrakĩona kũrĩa. Aya ndakuona ndona riboti yo Kaiya wa Ndegwa icio ingĩ nĩ ngũthomete. Gĩkĩ bishop nĩ kĩaritoha kidogo tondũ kuonania rĩmwe Ngai nĩ atwĩragĩra no nĩ ithuĩ tũtũmaga tũtigakinye haria Ngai endaga gũtũtwara. Rĩmwe tũkaga wĩtĩkio, rĩmwe tũkaga kuoya makinya marĩa twagĩrĩire kuoya, kana rĩmwe tũkaga Ngai thĩinĩ witũ, tũkaga kũmwathĩkĩra na gũikara ũrĩa Ngai endaga. Tũkahana ta ciana cia Isiraeli kiuma Misiri. Ithuĩ no kũrimwo tha kũu, no kũhang'a, no tũstũrĩ kurigwo ni mahinda ma Ngai gukurathima. Amen. Ni njũrũgwo na ingĩkorwo ndĩrathiĩ Kinangofu nĩkuo gwitũ, nĩ ngwĩraga ũguo gwitũ nĩ harĩa Engineer Kinango. Yes. Na ihinda rĩrĩ Ngai nĩ andathimĩte, he andũ etagwo Hacobe na niho Ngai arahe mũciĩ. Amen. Na rĩu nĩ rũgano rũrĩa ndakwĩra tũrĩgana tondũ Ngai nĩ ekĩte na nĩ ekaga. Amen. Amen. Na reke ngwĩre Njoroge ningĩ ũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ ndĩ harĩa flyover ngĩenda gũtiga bara ya Naikuru nyingĩre Kinangofu, na mũndũ ũcio nĩ mũndũ njũĩ, ti mũndũ thakaga nani, nĩ mũndũ wĩkaga kĩũndũ. Anjũria atĩrĩrĩ, mũtungatĩri wĩkũ no tuonane? Ndĩmwĩraga ĩni no tuonane. Ũngĩenda gĩkatha ũkũngora kanitha-inĩ ngarũragĩra ngari hau. Tondũ ihinda rĩakwa rĩa kwamũkĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩu. No rĩu rĩ andũ angĩ maugaga niĩ ndorete kũna na kũu warora no mathĩna wathiĩ gũkora naku. Wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũhũndũka woe kĩrathimo gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matete irathimo ciao nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Ningĩ ũgetwo nĩ mũndũ ũngĩkũrathima ũkamwĩraga mwĩna hacũra ĩrĩa ĩngĩ hau. Tũikarĩte haha nganagaria na ng'ani ĩyo arĩgũtiga ũtarĩ mũtu no mũrĩranĩire. Ndwambe ũmũtige wambe ũthiĩ nĩ atĩa? Hallelujah. Wambe ũcugurikĩre mũndũ ũyũ Ngai agũtũmĩra. Amen. Mũthikĩrĩria gũkũ kũrĩ kwa Muoroto FM.